Kĩharo-inĩ gĩa Premier Bag Juja nĩkuo kũrarĩ na igongona rĩa gũtuga thukuru wa Gacororo na Juja Secondary na mbathi njerũ, mbathi iria cigũrĩtwo na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kĩa NGCDF Juja. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũmbunge wa Juja George Koimbũri augĩte mathukuru ma Juja mena ũkunderu wa arutani, rĩu akĩenda thirikari kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo gũtũma arutani makĩria thukuru-inĩ cia Juja. Twĩre ministry ya education ĩtuongerere arimũ thĩinĩ wa Juja constituency nĩgetha tũgĩe na gĩthomo kĩega, nĩgetha tũtwarithie ciana ici mbere na twerana na ciana ici atĩ matukũ ma thutha nĩtũkenda kuona gũtirĩ mwana ũtaingĩra university thĩinĩ wa Juja constituency. Population yetu imeenda juu, na mimi nikiangalia hapa Juja, kwa kila classroom moja tunapata zaidi ya watoto 80 wanasomea classroom moja, na hiyo ni uhaba wa kukosa walimu. Arutani na aciari mathukuru-inĩ maya makiuga mbathi ici nĩ ikũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mathomo mao na mũno makĩria gũtwara arutwo kũmatha ũgĩ kũndũ gũtiganĩte. The bus you are receiving today will not only offer comfort as far as transportation is concerned, it also embodies safety, it embodies the country's adventures ahead. And going by the current competence-based curriculum, which requires that the learners discover, the bus has come in handy. Tumekuwa tukigojea ini kama doto, hatukuwa tunaamini kabisa. Kuna ile kadau tunakuwaga nayo kwamba tutafika hapo kweli, lakini leo si tumekubali, leo tumeamini, si ndio? Tumeona na macho yetu. Tunakushukuru Bwana Koimbũri. Ino ni ceceni ya Inooro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.